Mũmbunge wa Embakasi ya Gatagate Benjamin Gathiru nĩ orĩtie thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩa basarĩ mũno makĩria mathukuru marĩa marĩ taũni-inĩ, kuona thukuru iria irĩ taũni-inĩ cirĩ na namba nene ya arutwo gũkĩringithanio na thukuru iria irĩ matũũra-inĩ. Ciana iria irathiĩ cukuru kana irathiĩ secondary nĩ gũkorana irakinya ngiri ta 10 na kĩndũ ngiri 20 kana ngiri 30. No ũngĩthiĩ most rural areas nĩ ũndũ wa rural urban migration nĩ ũkoraga na kũrĩa gũtirĩ na ciana nyingĩ. Ũgakora mũndũ wothe ũapplyire basarĩ na kũrĩa rural areas nionire ngiri 2 kana 3. Gũkũ no ngĩmahe ngiri 2 itingĩigana. Gathiru ugĩte nĩ macarĩtie njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo kwaga kanya ga gũthoma. Rĩrĩ thirikari ĩigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathoma igana kwa igana kuma thukuru wa mũthingi kinyagia thukuru wa secondary. Gũkũ gwitũ nĩ tũratangathire tũrongania ciana ciothe iria ciekire kĩgeranio gĩa KCPE. Turona ciana 90. Twathiĩ kũrora kũringana na mathĩna na ũrĩa aciari maikaire na kũrĩa andũ magĩkagĩria kura tondũ gũtirĩ constituency itakĩrĩ basarĩ. Turona ciana 52. Turona ciana 52 ciena max kumia 400 nginya 190. Turaria na arimũ aya secondary citũ that is Kayole South, Komarok na Mwangaza maretikira gũtwoera ciana icio na ciana icio turĩhire school fees twaria na ciari tumarĩhire school fees ya mwaka mũgima. Mukenu muno nĩ munene witũ Major Donk nĩegũtũhe basarĩ na nĩ twakena muno nĩ ũguo etwĩkĩte. Tũrĩ andũ akenu muno no twende muno tũrĩ aciari ongererwo ikinyo no ko nĩ ngiri 8 kana 10. Nĩ twakena muno mũthĩ tondũ nĩ twaheo basarĩ nĩ munene witũ na niĩ ndoya basarĩ ya ngiri 8 tondũ nĩ university. Oho Gathiru wete mweke ũyũ wa gũkirĩra gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra wake wa gũthondeka njĩra njega cia gũte gĩko kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũihũro wa maĩ na gũtiga aikari a kaunti ĩno na mĩtangĩko. No nĩ araiga nĩ akũheana marũa ma gwaka nyũmba cia ngoroba. Atakwenda kũmenya maĩ ma kwambata atĩa marĩa marĩ ma hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ nyũmba cia ngoroba. Atakwenda kũmenya siwa na waste na drainage ya maĩ marĩa mothe maraumaga magũcoka gũthiĩ kũ. Nĩkĩo ũrona guothe kũiyũire drainage. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Vijana hizo shule 3 zikubete.